Thutha wa gukorwo magereire ihinda iritu ria biacara ciao kuhotomio ni maruru ma murimu wa COVID-19, ikundi ici cia onjoria aria ni atumia na andu ethi kuma Githunguri ni ciamũkĩrĩte ngombo cia mũigana wa ciringi mirioni 3,600,000. No riu tondu ni hindi turanjĩrĩria gucokereria mawĩra, mbeca icio ni gukorwo ikimateithia na ni ikuhota gucokia onjorithia haria marari mbere. Mbeca ici ciagayanirio o gikundi gĩkĩamũkĩra ciringi 100,000, mbeca iria marauga ni ikumakwamũra hanene kuona marĩ na mĩeri 6 mbere ya kwambĩrĩria kũrĩha na mabatie gukorwo macoketie ciothe ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Na tũraithia ngũrũwe twathiĩ rĩu kuongerera, rĩu tũrathiĩ kuongerera ciugũ na nĩ tũkuongerera mothers. Ona thaa ici twĩna nene tũngĩenda kwendia for some time and the mothers are pregnant also. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũria kũringana na ũrĩa biacara citũ cirarĩte, rĩu nĩ ciatuĩka cia kũinwo, nĩ tũkũhota gwĩkũria o tũbeca tũu tũnini arĩkia gũtũhe, onokorwo ti tũnini kũringana na harĩa tũrĩ. Na tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ wa mbia icio, nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ kuonjorithia, na ũndũ ũrĩa ningĩ tũkenetie mũno nĩ tũhetwo grace period ya mĩeri 6, na thĩinĩ wa mĩeri 6 nĩ tũgũkorwo tuonjorithia mbeca icio, na gũgĩkinya nĩ kwanjĩrĩria gũcokia nĩ tũgakorwo tuonete maciaro. Onjoria aya marahoya thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo andũ aingĩ angĩ mateithĩke rĩtana-inĩ rĩrĩ rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wao. Tũngĩrakenire korwo tũranjĩtio na mbia nyingaingĩ, tondũ ona mũtũrĩre no mũritũ, koguo business ĩrĩa tũngĩthiĩ kwanjia kana ũndũ ũrĩa tũngĩthiĩ kwanjĩrĩria mũtũrĩre ũrĩ igũrũ no ũrabatara mbeca nyingĩ. Twacioya tũtware wĩra-inĩ, tũcokie mawĩra marĩa ta rĩu nĩ wĩra wakwa wĩ thĩ kwaria ma, rĩu nĩ ngũhota kuinua kidogo thiĩ nyongerere stoko. Koguo no ndĩmũhoe onokorwo no thirikari ĩno ĩngĩ nene ĩtuongerere gacunjĩ o kangĩ o kanini nĩgetha at least narĩ njoka harĩa ndĩrarĩ. Cingĩongerereka rĩ, nona rĩu mũndũ no ahote kuoya ciake agakũria gwake, but in the meantime rĩu tũrarĩithia as a group na tũtingĩrũthũra ũhoro ũcio nĩgetha ciongerereke na mũndũ agĩe na ciake. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa uwezo kiambĩtwo rungu rwa mũbango wa kĩoneki kĩa 2030 na itanya rĩa kũhũrana na ũkĩa o hamwe na kwambatĩria ũigananu wa mĩeke na kũhotithia atumia kwĩrũgamia. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongerera, na ithuĩ kũrĩa bunge nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra all Kenyans nĩgetha mbeca icio ciothe gũkorwo cikĩongerereka, tondũ nĩ irateithĩrĩria ayuthi aitũ, ona atumia, ona athuri, tondu uwezo fund na women fund nĩ ĩtĩkĩrĩtie athuri magakĩhithagwo kũu nĩ atumia, at least 70% magakorwo marĩ atumia na 30% athuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.